Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agoshwo kanitha. Twina ngatho ni Ngai gutuhe muthenya ungi wa guka kirima-ini giki giake nigetha tumucokerie ngatho na tumutie. Akoretwe na ithuĩ wiki ng'ima na riu ningi ni atucokaniriria haha na tuoka kuga uyu niwe Ngai, Ngai uria we wika tuguturira, tumwende tondu ni wa gwikirirwo mahinda mothe ma miturire itu. Tukwambiriria service ya muthenya wa umuthi na rwimbo number 40 ruria rweru na ruria rukuru number 31 nigetha tuthie na mbere. Mwathani na utheri waku mwega udogorie kwina nduma na niende haraya udogorie Mwathani nyita makinya makwa igenda kuona kuraya nyoria kana ni wega kuhoya tutongoria. Andu akwa maninagwo ni undu wa kwaga umenyi tondu ni ukiregete umenyo ri ona nie ni nguregete utige gutuika muthinjiri Ngai wakwa kuona ati ni uriganirwo ni watho wa Ngai waku ri ona nie ni ngariganirwo ni ciana ciaku. Mwathani agocwo. Kaituhoe. Mwathani mwega mutugi na muigua tha twanyiha muno twi mbere-ini yaku rucini rwa muthenya wa umuthi niturakugoca na tugagutia Ngai ni tondu uria watwarana na ithuĩ wiki ng'ima Jehova. Turacokia ngatho ni maundu maria mothe tutigithanitie namo mauru. Tuoka haha Ngai gukwambararia na gukugoca na gugutia Jesu. Tuoka kuga we no we Ngai iguru ria miturire itu Baba. Nituonete utunyitete na guoko gwaku kuu kwa hinya kuu kwa urio na kuu kwa uthingu muthamaki. Riu Baba nitwerekereria moko-ini maku Jesu tukiambiriria service ino ya keri Mwathani. Nitwahoya witikire kwambaniriria hamwe na ithuĩ. Twahoya unyite meciria maitu migwate Ngai. Twahoya unyite ngoro citu migwate Mwathani Ngai. Ni tondu twanoka kigongona-ini giaku Mwathani tugacoka tukorera maundu-ini maria maturigiceirie maria twatigana thutha Ngai kana maria matuthiururukiirie. Twakomiti maroho maitu kuri we Jesu nigetha utuike kiambiriria gitu Baba tukiambiriria Ngai. Ona utuike gitagati gitu Mwathani Ngai. Ona uretuika kirikiriro gitu Baba
twagucokeria ngatho na twagutia tondu tuokite hamwe na ciana citu ithuothe turathime Ngai na ni wega-ini no tini wa Kristo Jesu twahoya twitikitie ona ni twagucokeria ngatho. Amen. Gikundi kia praise. Hallelujah. Bwana asifiwe. God is good. Situinue mikono yetu tumpigie Yesu makofi mazuri tunapoenda kumsifu Bwana. Alafu salimia jirani yako mwambie ni wakati wa kumsifu Bwana. Baadaye tumpigie Yesu makofi, shangwe na vigelegele tunapo. Haya, hora roho igoro. Hora roho igoro. Hallelujah. Oka hora roho igoro. Roho igoro. Hallelujah. Don't
Muero,
Ucio niwe Ngai uria tuoka kuinira na turaiga we niwe ihiga ria tenema uguo ni kuga egutura tene na tene o toria atoire. Haleluya. Dagathaga muoyo waku tuga ihiga ria tenema ye ni ngwihitha hariwe ni tondu gutire kundu kungi ingithie ni tukwendete Ngai kuona ati wewe ihiga ria tenema ni twagutia rucini rwa muthenya umuthi twita parish ino ya Mukuyu tukiugaga gutire wihitha ungitiga we ni twagutia Ngai twakuabudu asubuhi ya leo twasema wewe ni Mungu wewe ndiwe ihiga ria tenema niwe ihiga ria tenema in Jesus name. Hallelujah. You are God from beginning to the end. There is no place for argument. You are God all by yourself. Netwakwambararia Ngai, netwagotea Jehova, twoiga gutire Ngai ungi tawe. Wewe kihoti mwathani, wewe mutheru Jehova,
wanatuinua, wanatuteithia, wanatuhotanira, wanatuteithia Mwathani Ngai. Tunakuabudu Baba, tunasema wewe ni Mungu uishie milele katika jina la Yesu. Haleluya. Unaweza Bwana kufanya na kutenda mambo makubwa zaidi ya vile tuambavyo asubuhi ya leo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo, zaidi ya niombavyo, zaidi ya nitakavyo. Unaweza kufanya, unaweza, unaweza kufanya Yesu, unaweza kutenda, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya vile tuambavyo Mungu wetu asubuhi ya leo. Yale mambo makubwa zaidi ya niyosema. Unaweza, unaweza kufanya, unaweza, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Mwathani nihotaga gwika maundu manene nginya gukira maria tukuhoyaga Ngai, tondu wewe Ngai mwega na we Ngai kihoti, utwira gutiri undu ukoragwo ari muritu mbere-ini ya maitho maku Jehova, na nikio turagutia muno Mwathani rucini ruru rwega, tugakwambararia tukoiga we Ngai munene, we Ngai kihoti, we Ngai we hinya, kuona Mwathani no utuhete mweke wa gutura muoyo. Ngai mwega, tiga we ukoretwo ari mwena witu, rucitu ni cingi tumeretie turi muoyo, no ni tondu wa tha ciaku iria itari mihaka Mwathani, no ututigaretie Mwathani. Amukira ngumo no gocine tondu ciaku Jehova, ni twakwambararia iguru ria ngai ciothe, raini na turaiga ngai ici ingi ciothe ni cia mihianano, no wewe Ngai munene, wewe Ngai munene, wewe Ngai kihoti, wewe Ngai we hinya, ni twathengerera giti giaku kiu kiri tha Mwathani, tukihoya Ngai uturekere mehia na mahitia, ni tondu no twikite maundu manene Mwathani, no tumete njira-ini ciaku Jehova. Kiagu kiraturirikania tungiuga tutiriehia Baba, ni turakararia maandiko maku, nicio twi mbere yaku Ngai mwega, tukihoya uturekere mehia na mahitia maria mangigiria utuigue Mwathani rucini ruru rwa umuthi. Muthamaki mwega, andu aya ni mokite kuri we ni tondu ni monete mabataro mao nowe ungimahingiria. Ngai witu andu manathie kundu kungi na makaga kuhingirio, no ni monete tuoka guku gwaku Ngai ni tuhingagirio, na nikio twaguthaitha utwamukire ro uguo tutarie Mwathani, ututherie nigetha twetekereke Jehova. Ngai mwega, ni turagucokeria ngatho ni tondu wa gutuhe mweke wa gutura muoyo, ni turagucokeria ngatho Ngai, twari haha Sunday Mwathani, na tugikuhoya wiki no twarane na ithuĩ Ngai, uguo niguo wekete Jehova, utwaranete na ithuĩ Mwathani, tukoimagara na tukahunduka Jehova, ugaturathima na irathimo ciaku Jehova, ugatugitira kuma kwe mĩrimũ Ngai, ugatugitira kuma kwe mĩtino Jehova. Amukira ngumo na goci Mwathani, engio nĩ tondũ na wa ciana citũ Ngai, iria twĩnacio na iria cirĩ kũraya, ona ingĩ cirĩ mathukuru Mwathani. Ngai witũ nĩ tũkwĩhokeire ciana icio, nĩ tũragucokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũmamenyereire, na Mwathani nĩ tũretĩkia atĩ megũka midterm na matũkore marĩ na
na thayo ona ithuĩ matũkore tũrĩ na thayo nĩ twagũcokeria ngatho Ngai nĩ tondũ we nĩ waikaranagia nao Mwathani rũcinĩ rũrũ rwega nĩ tũragũcokeria ngatho Ngai nĩ tondũ wa gũtũhotithia gũka nyũmba-inĩ yaku Mwathani nĩ tũĩ kũrĩ marahũkire mathiĩ maũndũ-inĩ mangĩ no ithuĩ Mwathani ũtuonereirie o njĩra yaku Ngai na tuoka gũkũ nĩgetha tũrathimwo nĩwe tuoka gũkũ nĩgetha tuonekanĩrwo nĩwe tuoka gũkũ Mwathani nĩgetha tũtherio nĩwe tuoka gũkũ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũrũmbũyagia nĩ twagũtĩa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ twakwambararia Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe mweke ũyũ Ngai amũkĩra ngumo na goci nĩ tondũ nĩ ciaku Ngai andũ a Mwathani nĩ moka matitikĩte maũndũ maingĩ Jehova Ngai no twĩraga tũkue icoki rĩaku nĩ tondũ nĩ ihũthũ Mwathani Ngai Baba andũ aya nĩ matumũra tanua na makũhe mabataro mao Mwathani na nĩ tondũ Jesũ monire marehe kũrĩ we nĩwe kũmahingĩria Mwathani Ngai mwega twaririkana mũthuri ũyũ ikaro gĩkĩ Ngai Baba ririkana mũtumia ikaro gĩkĩ Jehova mwanake ona mũirĩtu ona ciana nini Ngai othe gũtirĩ ũtarĩ na mabataro Mwathani na tondũ Jehova nĩ ũiguaga na nĩ ũhingagia rĩ maandĩko maku thĩinĩ wa Psalm 65 Mwathani rĩ maigaga we mũcokia wa mahoya tũcokerie mahoya maya Mwathani nĩgetha tũgĩe na indo na ithuĩ gũgũcokagĩria ngatho nĩ tondũ maũndũ marĩa mothe ũgũthiĩ na mbere na gũtwĩka Ngai mwega nĩ twanengera na bamĩrĩ citũ na kũrĩ we iririkane mũthamaki mwega moritũ mothe me mĩciĩ twamaneana na kũrĩ we Ngai oi mĩciĩ mũthamaki ĩngĩritũha na kanitha nĩ ũkũritũha mĩciĩ ĩngĩritũha na bũrũri no ũkũritũha Mwathani twagũthaitha ririkana mĩciĩ itũ Ngai oi Baba tuweke wa kũmĩhe thayũ ona tuweke Jehova Ngai witũ wa kũmĩekĩra gĩothe kĩbataranĩtie kuo Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi ona mahinda maya bũrũri ũikarĩte Ngai Jehova we nowe twĩhokete Mwathani nĩ tondũ na Isaac arahandaga hĩndĩ ya riũa na akagetha na ithuĩ nĩ tũretĩkia kũgerera ikonomi ĩno Mwathani ithuĩ no tũgũtombora nĩ tondũ tũrĩ aku Ngai ciana citũ no cigũthoma nĩ tondũ tũrĩ aku Mwathani ona iria itarĩ mawĩra no cikuona mawĩra Ngai nĩ tondũ Jehova nĩ ũhingũraga kũrĩa kũhingia mũthamaki tũhingũrĩra ciana citũ mawĩra ũhingũrĩra aciari betha na thahabu mahota gũthomithia ciana Ngai nĩ tondũ Mwathani ũngĩaga gũtũhingũrĩra mũthamaki no tũrwo nĩ hinya twahoya ũtũhingũrĩra mĩrango ya igũrũ ugaga betha na thahabu nĩ ciaku Ngai twahoya ũtũharũrũkĩrie mũthamaki nĩgetha tũhote kũrera ciana na gũcithomithia ona gũciheaga kĩrĩa ciagĩrĩire nĩ kũheo Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi kwĩnao marwarĩte me mathibitarĩ Ngai ona mathibitarĩ kũrĩ ona kĩrĩro nowe Ngai witũ githĩ tuohonanagia mũthamaki ona mũndũ ũrarĩ gathima-inĩ ka Bethisaida ndanabatara gũikio karia-inĩ no Mwathani nĩ ũramũhonire nĩ tondũ wa hinya wa kuuma na igũrũ ona rĩu twahoya thibitarĩ-inĩ Mwathani arĩa makomete ICU Jehova githĩ ti ũrariũkirie Lazaro Ngai ona Mwathani no macokie muoyo rĩngĩ na mathiĩ na mbere na mũtũrĩre mũthamaki kũu gũtarĩ ndawa we nĩ hinya waku gũthamaka kuo Ngai na nĩgetha andũ aku mahona na maibarĩ metware thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi ona kũndũ gũkũ kũrĩ o marwarĩte mena ndawa mĩhuko Mwathani maririkane no mahonie nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega makuage kiugo gĩaku andũ a gũkuaga ndawa makuage hinya waku mũthamaki mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twaneana bũrũri ũyũ witũ na kũrĩ we Ngai we nĩwe watũmire tũtuĩke Kenyans Mwathani nĩ tũngĩaciarĩtwo mabũrũri mangĩ no maandĩko maku maigaga we nĩwe ũtũmĩte tũkorwo twĩ gũkũ Kenya ĩno Ngai na ihinda tarĩ Mwathani no warĩ ũĩ ona rĩu Jehova no ũratuona tweneana bũrũri ũyũ na kũrĩ we Ngai we nĩwe wĩna hinya wa kũũgarũra we nĩwe wĩna hinya wa kũgarũra atongoria we nĩwe wĩna hinya wa gwĩka maũndũ ma magegania na tũtũũre muoyo Ngai na tũrĩe na tũnyue Ngai nĩ wega Baba nĩ tondũ thirikari ĩno ĩrĩ moko-inĩ maku Ngai mũtongoria wa bũrũri arĩ moko-inĩ maku Ngai ona mũnini wake Jehova ona kabineti yothe Mwathani ĩrĩ moko-inĩ maku Ngai na nĩ tũĩ gũtirĩ ũndũ mũritũ mbere-inĩ ya maitho maku Jehova tuonekanire nĩ tondũ wĩ Ngai mwega tũcenjerie mĩtũrĩre tũratũũra Baba nĩ tondũ wa tha ciaku Jehova Ngai mwega na mũigua tha tũkire gũkũ nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ tũkwaũrwo Baba tuoka nyũmba-inĩ ĩno yaku Mwathani ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku Ngai Baba mwega na mũigua tha nĩ tũĩ kiugo gĩaku nĩ gĩkoragwo gĩkĩgarũra maũndũ na nĩkĩo tũhoya tũgarũrwo nĩ kiugo gĩaku Ngai ithe witũ nĩ tũraririkana kanitha ũyũ Mwathani kanitha wa thĩ yothe Jehova ona ririkane kanitha wa Peace
isi handu wa roma kuma kiama kiria kinene Ngai twahoya tuike wa gutuyuria na roho waku mutheru Ngai muthamaki twahoya utongorio ni maundu mangi tutongorio ni roho waku mutheru ona pale ciano ya mokoyo twaminia na moko-ini maku Ngai thengio ni tondu wa Reverend Isaac okuria ari Ngai baba na family yake mwathani murathime no mwike wega Jehova rathima family yake Ngai ona riria gutucokera no tugukena mwathani ni tondu Ngai witu wi hamwe nake nega ni tondu wa yonda ciothe Ngai twamania na moko-ini maku Ngai na family ciao Jehova ngiro maririkana magetungata Ngai na tungatage mecii yao Jehova ona atongoria othe ikundi ona deacons othe mwathani twamania na moko-ini maku Ngai muthamaki ngoro thaingiria giikaro giki ni twahoya mwathani utuike wa gucemania na mabataro ona meririria ma ngoro citu Jehova na riu mwathani no tuguigua kiugo giaku Ngai baba ni twaria na muheani wa kiugo na kuri we Ngai twamwitiria upaka utoka mbinguni Jehova akiaria kiugo giaku wario ri thiini wake mwathani akirathimo na turathimirwo ho Jehova na kiugo kiu gitucenjie mwathani na ithuĩ tuike gukura kiroho mwathani ni twakuhoya ukorwo ri hamwe na ithuĩ service ciothe mwathani ona ya ciana Ngai ni turakuhoya ukorwo ri hamwe na ithuĩ twenia na maundu mothe na kuri we baba tondu tũyũ ni ũiguaga na ni ũtũhingagiria ona ũmũthĩ no ũgũtũhingĩria na no tũgoka gũcokia ngatho Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na mũrũguo Jesu twacokia ngatho ithe witũ rĩ igũrũ rĩtwa rĩaku
Mwathani agocwo. Nito appreciate praise and worship team lege. Ni tondu nimatutwara wega. Ni mahinda ma kuhoera ciana. Tugutongorio ni Elda Ndegwa. Elda Ndegwa. Watoto? Watoto wote? Aya watoto tukibie. Say something. Praise God. Praise God. My name is Lynette Wanchiko and I have a song. Bwana Yesu nampenda, hallelujah, amen. Nampenda Bwana Yesu, nampenda, hallelujah, amen. Alinipenda kwanza, amen, nikampenda, amen. Tutakuwa best, amen. Nampenda, nampenda Bwana Yesu, nampenda, hallelujah, amen. Thank you. Pigia makofi. Got something? Praise God. Praise God again. My name is Ivan Tachlin and I have a song. Jesus, Jesus. Tumpigia makofi. Praise God. Praise God again. I have a song. Thank you, Lord, for you another day. Beautiful, beautiful, beautiful day. Thank you, Lord, for you another day. Shiny, shiny, shiny day. Asante, asante. Yes. Sasa nyinyi wote mtaimba pamoja My name is Precious Wamboy and I have a memory verse. Psalms 91 verse 3, it says, the Lord will keep you safe from secret traps and deadly diseases. Haya. Haya. Wote? Praise God. Praise God again. My name is Edra Mashira and I have a song. Sing. Sing. Amejibu maombi, amejibu kakati Bwana, amejibu amboyo, jamani Yesu amefanya. Haya, wewe kuja. At least huyu ananiita kukaa, so acha nimpatie. Haya, uliza vile ulikuwa unauliza. Sikujua mimi ni kukaa. Haya, so hawa wengine Sunday, si ndio? Next Sunday. Hapa ni namna gani? Moja tu. Haya. Praise God. Praise God again. My name is Sonel Ngango and I have a memory verse. Matthew 5:16, it says, in the same way, let your light shine before others, that they will see your good deeds and glorify your Father in heaven. Haya, tusimame. Our parents, let's stand up so that we can say the Apostles' Creed. Na tutaongozwa na wao wako hapa mbele, si ndio? Apostles' Creed. Haya, sasa unaona mmenyang'anywa. Haya, tuendelee. Apostles' Creed. Wow. Nani atatuongoza? Apostles' Creed. Nejetekete gamenye hinya wothe muboe iguru nathe nagetekea Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩrwo ihu nĩ ũndũ wa Paul mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩkũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akĩhaica igũrũ na rĩu aikarire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe nĩakoima oke gũciria arĩa me muoyo na arĩa makuĩte na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Waje tupigie huyu makofi. Unaitwa aje? Joy Ngena. Tell us your name. Ngena. Ngena. Ngena anajua the whole Apostles' Creed kwa Kikuyu. Amesema yote. Haya.
Next Sunday. Sunday ni wewe, si ndio? Ono ni oe. Koguo no gatutongoria Sunday. Kai tuhoe. Mwathani Ngai the mwene hinya wothe ni twakugatha na ni twagucokeria ngatho. Twakunenehia ni undu wa utugi na wega waku. Thank you ni tondu Mwathani ona wa gutuhe kiheo gia ciana ici ciha mbere itu. Ona no kuri inge Mwathani itari thiini wa gikaro giki. Aothe ni tukwenda kumaneana moko-ini maku Ngai. Tukigucokagiria ngatho ni undu ni utuhete o nigetha tukurerere Mwathani. Ona ithu tukahoya nigetha tuteithie tukimarera tumarere kuringana na wendo waku Ngai the mwene hinya wothe. Mabataro mothe ma ciana ici Mwathani tukwenda kumaiga moko-ini maku tukahoera aciari yao ona arutani yao aria mamathomithagia thiini wa Sunday school ona thiini wa cukuru kuria makoragwo Mwathani utuike ona wa kumaririkanaga na kumeka wega Ngai. Tukwenda gucokeria ngatho ni tondu wi mutugi na wi mwega meke maundu mega Ngai witu na ru makiumagara nigetha macoke mathie irathi-ini ciao magathome tukwenda kumaneana guoko-ini gwaku ona aritani aria meguthi kumathomithia Mwathani umaririkane no meke maundu mega twerekereria hariwe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya ona ninge twetikia amen. Haya kuja shika twende sema kitu. Mwathani agocwo ciana citu igithie kirathi ni mahinda ma ku present kiria Mwathani atuhete kwina muini ni ihinda ria presentations na twina muini wa mbere ni Ben Kiarie, then twina ikundi cia ti tukwina twita gikundi kimwe tucoke tuinirwo ni kwaya ya kanitha. So Bwana asifiwe. God is good. Na ni ndenda kugoca Mwathani. No riboro ya ndenda kuina actually ni rwa kuhunjia na ni rwa kwiruta na ruo. Ni njui ni mukurathimwo tukiina twi hamwe. Kwari mundu mwe fororine wa Pasia ritwa ria mundu cio etagwo Moridekai. Jehova ni atogagiria aria othe menyihagia akamaruta rokongo-ini akamatwa thamaki mundu ciarithamirio bururi-ini ucio wogeni nake ari Muyahudi atahitwo Jerusalemu. Tuina twi hamwe. Jehova ni atugagiria aria othe menyihagia akamaruta rokongo-ini akamatwa thamaki atuire kihingo-ini kia nyumba ya muthamaki nake akihithuria hitho muthamaki akienda kuragwo. Jehova ni atugagiria aria othe menyihagia nao akamaruta rokongo-ini akamatwa thamaki nake niari na thu imwe ritwa riayo ni Hamani nayo yari niye muno akuhita muthamaki. Twaine Jehova ni atugagiria othe menyihagia nake akamaruta rokongo-ini akamatwa thamaki
akamatwa athamaki Hamani akite andũ ake akamũitĩre nake Ngai akĩgarũrania Hamani agĩitĩrwo Jehova arĩa othe menyihagia akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatwa athamaki mũndũ ũcio Moridekai agĩtuo wa gwathana bũrũri ũcio mũgeni wa kerĩ he mũthamaki Jehova nĩatũgagĩria arĩa othe menyihagia akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatwa athamaki tũirekia mũico twĩ hamwe mũrũ na mwarĩ kĩũria gĩkĩ ta wĩyũrie kana nĩ wĩnyihagia nĩguo Ngai akwambarani tũine twĩ hamwe mũrũ na mwarĩ kĩũria gĩkĩ ta wĩyũrie kana nĩ wĩnyihagia nĩguo Ngai akwambarani Jehova nĩatũgagĩria arĩa othe akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatwa athamaki Jehova nĩatũgagĩria arĩa othe menyihagia akamaruta rũkũngũ-inĩ Nani nĩ ahũrĩrwo rũkĩrũngĩ rwega tondũ nĩ atũririkania rwĩmbo rwa tene tũterĩgĩte kũrũigua nĩ gĩkundi gĩa TE kĩrapresent mahinda maya ũkai TE Nikujeta ujetete mwathi ukatera nigemo de mate nikuele modara pawakwa kumedudana ngora moyo nikutonya Ota ora Jesu
Gutoria no tugutoria ni tondu tutigutoria ni undu wa hinya witu tugututoria ni undu wa uria utunyitite guoko twacokia ngatho hurira igikundi kiu gia ti mama appreciate wega to ni marathoma githomo kiu gitikoragwo gikihuthu no Ngai ni agutuma tutorie ni hinda ria kwaya karibu.
Thank you kwaya itu. Twacokia ngatho ni tondu wa rwimbo ru rwega mwatuinira. Ni undu wa presentation yothe rekei tucokerie Ngai ngatho ni tondu ngatho icio ni ciake tuhurire Ngai ruhi. Thank you. Tuthie hau hangi mahinda ma kunyitwo geni ni Elda Mugambi. Karibu. Wale Jeristra. Na Yesu asifiwe. Good morning. Ni nguya kahinda gaka handu-ini ha parish minister na handu-ini ha CAC session ndimukaribisha inyuothe. Karibuni nyote. Na ndimwire happy Father's Day. Kai murakiuga mutarenda. Ugai happy Father's Day. Ni muthenya munene. Muthenya uria ungi turari na our Mother's Day ndakionete mukenete. Fathers, let's stand. Our fathers, yes, if you are called a father, kindly stand. Kindly stand. Yeah, these are beautiful men. Let's appreciate them. And we are happy to be called fathers, isn't it? And fatherhood comes with responsibility. That one of being a provider, being a prophet in your own home, being a protector, being a strong pillar. We thank God. Mutigetuhe kamweke tugoshe mwathani. Ni mutigioke ha kiarie. Kiarie. One song tugoshe mwathani muthenya. Ni twaheo rwimbo Ngai haha na ni mae haha ni getha turathime ithuĩ nĩ ma getha tũgĩe na mbeca nyingĩ. Tumathe mwathani biũ nĩ ma mwathani mbere mbeca namba 2 nĩguo. Ngai haha na nĩ kwenda gũtũrathima ithuothe andũ aitũ nĩ tũhoe tũhe ũhoro wake tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ Ngai hamwe na ithuĩ handũ hatheru andũ othe nĩ tũhoe atherie ngoro citũ tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ Ngai na nĩekwenda tũmũhe ngoro citũ atũiyũrie wendo nakĩo kĩrathimo gĩake tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ na ithuĩ mwathani rĩu tũigue nĩ twanyia rĩu na ithuĩ tũikũrũkĩrie irathimo tũiyũrĩrĩrwo ngoro tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo
Asante. Those are our fathers, and they do a great responsibility. Muthenya wa muthe turatongorio ni TE. We have TE Advocacy Sunday, and we appreciate aya merutire guthoma TE. Ni twe guthoma gukorwo it calls for a lot of discipline. Tondu ndi mundu gwitikira gucoka kirathi. Nina responsibility ingi. Ndui mwanafunzi wa kawaida ndakoragwo na responsibility tiga gwithi kirathi na guthoma na akarihirwo bithi ni mundu ungi. No riu aya mena responsibility ya kwirihira bithi ya guthoma na discipline ya time management. Let's appreciate these great people. It calls for a lot of discipline. Ni gwitikira guthoma kuri mareka advanced diploma, kuri mareka ordinary diploma, kuri marathoma ginya guidance and counseling iri ho, na even our teens matitigetwo thutha ni kuri T for teens. Koguo it's a whole large department, na ni wega ni undu we build on capacity. Ni undu knowledge is power. Tugaicokeria ngatho ni gikundi kiu na Ngai wa mwathio na mbere kumurathima ni gukorwo munyoteire knowledge, na mundu gugietha knowledge no undu mwega. Birishiba district niyo magatongoria coming Sunday, koguo mathina mbere kwihariria. O tore tuko tukimenya ni kuri na capacity building ingi irenda kwanjiririo, guidance, psychological counseling, hena kothi iyo ne koragwo thiini wa department ya TE makanyitanira na Presbyterian University of East Africa. Ni mara offer kothi ya diploma na kothi ya certificate. Njira iria makuhuthira guthoma maugaga ni ODL, niyo mode of study ni online and distant learning. Na thiini wa kothi ya diploma, diploma in guidance and psychological counseling, minimum requirement ni C-, minimum ni C-, ukorwo na C- uthi na iguru. Duration ni 2 years na cost ni 15,000 per semester. Na your certificate course ni minimum of D+, na duration 1 year na cost ni 12,000 per semester. Ni undu oguo muthenya wa umuthi ni gukorwo na mucemanio wa andu aria othe mena interest, na Elder Miriam ni gukorwo coordinate, ni akuria aria mothe mena interest matithie, na ni magucemania haria kwaya maikaraga nietha marikanire uria magutwarana rugendo ruu. PCMF otore tukuretu tukianirira maroria aciari aria mena ciana cikwandagwo right of passage, mathina mbere kwiyandikithia kuri secretary wa PCMF Martin, na gikorwo atari hakuhi ritwa riu no heane kwa parish admin nietha mahote gubanga for those logistic. District fellowship mahoya maitu ma Wednesday ne magakorwo kuwa Wednesday 18th, na district ritarere ne gwakorwo na exchange program for preachers Riverside. Mundu uria ucaguritwo akaheana kiugo kuu ni Mr. Karemi Mafe wa kuma Bethsaida. Bethsaida district Teresia Kabia no kahujia, Bethlehem Mini Bogo, Elshadai Gloria Jogu, Goshen Eric Mugi, Berea Mrs. Miano, Tumaini Phyllis Wabui, Bethany Melissa Murithi, Reri district Julia Kamau, Canaan district Rhoda Mugai, Sharon Monica Dongo, Birishiba Mrs. Mary Kamau, Ebenezer Winfred Otieno, Bethel Naomi Karioki, na Zion Peterson Kamau. Koguo acio macaguritwo gukaheana kiugo muthenya ucio. Ugikorwo kiri kuo ni wega kwaraniria na Elder nietha mahote gubanga mundu ungi. Na kio gikundi kia Ashas members era macagurirwo thiini wa district citu, na o district nire andu eri macaguritwo ni makurio matithia after this service nietha mahote kugia na mucemanio. All the Ashas ni turi na mucie uracakaya ni undu wa mamu wao kuhuruka. Ni tumenyithitio Magdalene wa Hito Kamau ni ahurukite na agathie kuri Mwathani, na ni mami wa Recho Kamau na James wa Irire. Aya ni akuma district ya Elshadai. Koguo tuthii na mbere kunyitira family na mahoya kamwira tumenyete muthenya wa gukahurukio kwa mamu wao. District ya hiyo ni district ya Elshadai. Koguo tumenyete
muthenya wa mahoya na muthenya wa mathiko no tuthio na mbere kumanyitirira. Ni tuli na marriage ban na ni ngumithoma. Blessing and registration of marriage of Mr. John Degwa Maina and Mrs. Aris Wanjiko Githogo. There is a purpose of blessing and registration of customary marriage between Mr. John Degwa Maina and his wife, Mrs. Aris Wanjiko Githogo of PCA Mukoyo Church, residing at Mugodha location under Chief Joseph Kinuthia. If there is anyone aware of this lawful impediment, if there is anyone aware of any lawful impediment to the blessing and registration of this marriage, let him declare it. It is hereby satisfied that the above purpose of blessing and registration of this marriage was duly proclaimed at a public worship in the Church of PCA Mukoyo, today being 15th June 2025, and that being the third reading. The marriage will be solemnized at PCA Mukoyo Church on 21st at 10:30. So that is coming Saturday. May God bless those who are about to be joined in the holy matrimony. It's submitted to us by Reverend Isaac K. Megwe. Na andu acio nĩ marĩ kuo mũthenya ũngĩ ndiĩka makĩrĩ kuo mũthĩ. No wega tũmone tondũ ũhiki nĩ wa mũthenya wa Saturday. John Degwa, are you there? John Degwa from Reri? Yes. Kemoke nĩetha before Saturday tũgĩkorwo tũkĩmamenyete. Thiti ũndũ mwega. Let's appreciate them as they come. They are seated upstairs. Nĩ ũndũ mwega. Nĩetha nao magĩtwĩtĩre mũthenya ũcio na njĩra ĩyo. Na ũngĩkorwo ũkĩrĩ o gũkũ nawe you have never solemnized your wedding, it is time you also take the opportunity. Mũtungatĩri witũ nĩ akoretwo akĩ-emphasize ũguo nĩetha mũndũ ndakakae gũgĩtigwo na thutha. So the opportunity is still there. So Mr. Degwa, karibu. Okay. God is good and all the time. No tulathiĩ na mbere kũmwĩtĩra ũhiki witũ mũthenya wa Saturday. Na no tũthiĩte wega, Ngai no atũnyitĩrĩire, no athiĩte na mbere gũtwĩka wega. Mĩbango no ĩthiĩte na mbere kwagĩrĩra. Koguo rĩu Saturday mũke inyuothe. Ũhiki nĩ gũkũ kanitha-inĩ. Alafu reception nĩ harĩa Homeland thutha wa Nibs. Mũke inyuothe tũkenanĩre hamwe. Thank you. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. O ta ũguo mwaigua nĩ ithuĩ tũramwĩtĩra kĩhiko mũthenya wa Saturday. Kenye will be held here on 21st June, nĩ Saturday no ĩroka. Nĩ tũhoete, tũgabanga na tuko ready. So we humbly request you guys and we officially invite you to come and celebrate the moment with us. Reception hivyo mmeambiwa itakuwa pale Homeland Leisure Garden nyuma ya Nibs. Ugo toka umagoko tuthi na hau na mutikana noge. You are welcome and thank you so much. Thank you. Let's appreciate them. No wega nĩ gũtwĩtĩra ũhiki ũcio. God willing we shall all come and be there. Ndaririkanio tũtinatambũra ageni ũmũthĩ. Wĩcia nĩ ma escape my mind. So ũngĩkorwo wĩ mũgeni ũmũthĩ nĩ rĩa mbere gũthoma na ithuĩ, kindly stand. Nasema labda ni siku ya leo umekuja kushiriki na sisi, hujai na wewe ni mgeni wetu, tafadhali simama ili tujuane. Yes, we have a young gentleman there. Praise God. Amen. Praise the God once again. My name is Oliver Mwaki. I'm a Catholic. But leo nimekuja hapa na huyu ndugu yangu. Nikasema acha nikuje nitembee huku Mukoyo. Amen. Asanteni. Amen. Si asimame na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naitwa Mtembei John, nimeokoka na mpenda Yesu. Asante. Thank you for coming to worship together with us. May God continue blessing you.
nĩ tũrĩ na our youth nĩ meharĩirie kũgĩa na worship experience, nĩ mabangĩte ũhoro wa worship experience, na worship experience ĩyo nĩ ya coming Sunday kuma thaa 8 nginya 11. Koguo mona ageni gũkũ kanitha mũtigakĩũrie gĩkundi kĩu nĩkĩo kĩrĩkũ. Nĩ our youth nĩ maharĩirie na nĩ ma-invited other youth from other churches. Koguo tũmahoere nĩgetha magakĩgĩa na ihinda rĩega. Nĩ tũrĩ na ngatho Thanksgiving icoketio kuma district ya Bethany, ni family ya family ya Rosarid. We, the family of Rosarid Wajiko, extend our heartfelt gratitude for the unwavering support, prayers and encouragement you have shown during her recovery. May God bless you abundantly. With his sincere appreciation, Rosarid and the family. Ni macoketie na ngatho na njĩra ya kadi ĩyo na makeheana kĩheo kĩa ciringi 4,000 na nĩ marauga Ngai wa muoyo na mbere kũmũrathima na our church nĩ arikavĩte tũgaicokeria Ngai ngatho thĩinĩ wa English service na mauma kuo, and we thank God. Nĩ kũrĩ mĩharĩrĩria ya moderatorial visit, nĩ kũreharĩrĩrio nĩ ũndũ wa moderatorial visit, na rĩrĩa tũreharĩrĩria ikundi ciothe nĩ ciĩtagio mabuku, minute book na cash book. Koguo atongoria arĩa marĩ ikundi all our parish groups nĩ tũkũrio na gĩtĩo tũkarehe mabuku macio 19th of June Thursday, moke gwĩ parish admin, all the cash books and all the minute book. Finally, we have notice of special general meeting from Rupsa Sacco. Rupsa Sacco is the former Roiro Sacco. Mena special general meeting 28th of June 2025 at Rupsa Sacco ground opposite Gatongora Chief's office. Na gwicirian makire na agenda ciho na ni makire ho. Macio ni mutuma namo Ngai wa muoyo mũrathime tukihoera maria twagirwo kuhoera na tukihingia maria twagirwo kuhingia. Umuthi ni muthenya wa advocacy ya TE, ni gwita mumembo mwa Christian Education nether eke a bit of advocacy na rekia invite the patron for TE. So who is standing in for Christian Education? Okay, matikiri kuo, the patron. Kindly come. Bwana asifiwe. Ni deto patron wa TE Margaret Muchiri. Sijui kama kuna anything to say. Haya sawa. Gwiciria arĩa moima kũhingũra gĩthũngũ nĩ tuma na Martin Mugambi nĩo maandiana ũhoro ũcio wa holistic nurturing of children, kana hena mabuku marĩa mathomaga nĩ ekwaragia ũhoro wamo. Nĩ manjĩte ndĩmahoerere kahinda maarie during the Kikuyu and the English service, na gwĩcia nĩ twakĩaria hau hangĩ Sunday. Hakwa nĩ ha ũhoro wa TE tukenete makia nĩ ũndũ wa kanitha ona even the church gũkorwo na gĩkundi kĩu kana ũhoro ũcio wa gĩthomo. Kiugo kĩrĩa kĩratũtongoria nĩ kuma Hosea 4:6. Te andũ akwa mora nĩ kwaga kĩ? Ũmenyo. Ũmenyo gĩthũngũ maita wisdom. Na nĩ tũĩ atĩ ũmenyo, ũũgĩ na ũtaũku, no ũũgĩ nĩguo wisdom. Wisdom, knowledge and understanding. Ũngĩthoma Thaburi 2:6 ciugaga nĩ Ngai ũheanaga. Now Psalms 53 verse 1 yugaga kĩrimũ kiugaga gũtirĩ kĩ? Gũtirĩ Ngai. Rĩu o ta ũguo mũtongoria wa session crack oiga gũtirĩ kĩndũ kĩhũranagwo nakĩo nĩ ngoma ta ũhoro wa gĩthomo. Nĩ ndikana kinya ndĩ gwakwa ingĩaga toro ũtukũ mũndũ wakwa njĩra atĩ ndũkĩrĩ wathome Bible
Na nye ndathi he Bible thoma hanini torogeka atia koguo nĩ kĩndũ kĩega mũno. Rekei tũingĩre thĩinĩ wa cukuru ona mĩaka ĩrĩa twĩnayo. I have my mom there, Mrs. Cairo. Ona ena mĩaka ĩrĩa nayo arĩ o cukuru. Rekei tũingĩre kĩrathi-inĩ. Thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ twĩna ngurubu 4 iria cikoretwo igĩthoma na igĩthomithia, na nĩ ithuĩ tũhetwo wĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩroko tuma na Rehema Group, acio mareka advance diploma na nĩ mathiĩte. He mabuku marĩa megũthoma, there are 17 of them, and the last one will be research methodology. Na ĩyo ibuku nĩ rĩandeithirie mũno rĩrĩa tũragaraga kĩrĩa the parish kũ-decide kana Mũkũyũ tũkinyanĩirie tũgayo tũtuĩke parish on our own. Na nĩ ngenaga nĩ harĩa tũkinyĩte, because after analyzing all the data that we collected, report ĩrĩa tũimire nayo, it was a positive one. Ati ona twagĩrĩirwo nĩ kuuma tene nigetha congregation ici ingĩ nacio cihote kwĩyakĩka. O ta ũrĩa Sunday twerirwo ũhoro wa you separate yourself. Okorwo nĩ ũkwenda gũkũra, separate yourself kuma maũndũ-inĩ marĩa wĩ namo kana marĩa ũhũthagĩra kana marĩa mũteithanagia. Na nĩ ngenaga tondũ kuma tũima Ebenezer to become Mũkũyũ the way we are, ndiĩ ndaigua mũndũ ũrarigĩrĩtie atĩ nĩ twehirie. Nyonete tũgĩkũra. Koguo rĩ nĩ wega kũthugĩra makĩria-inĩ kĩu. Ngurubu icio ingĩ twĩnayo right now iretwo Agape. There are 12 members na tũmatukanĩtie na ĩngĩ iretwo Shiro. Shiro nayo ĩkoragwo na andũ 22. Na ingĩ nĩ Gen Z no nĩ maingĩranĩte na aya akũrũ na matwaranĩte wega. Tũkinyua nĩ mambĩire kĩrathi ya online. Koguo to mũhaka ũke mũthome mwĩ hamwe. Kũrĩ acio mathomaga through online. No kĩrĩa gwĩka atĩ the final exam no mũhaka mwĩke mwĩ hamwe, na igetha the leader of that group ahote gũtwara to the T office ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa presbytery kũrĩa Ruiru. Na maũndũ maingĩ ndĩrenda kuga tondũ mathaa nĩmo macio ndirenda tũcererwo, twenda kũigua kiugo. Ngai wa mũrathime, na nĩ tũrahope at the end of this year in December tũgakorwo na graduation cia ngurubu icio igĩrĩ, Agape and Shiro, arĩa mareka basic diploma. Tondũ ikoragwo na mabuku 10 na ibuku rĩmwe ikoragwo rĩ ciringi 500, na andũ acio nĩ mamita every once a week makadiscuss kĩrĩa mathoma, macoka meka igerio na magacoka makĩaria tũmaũndũ tũngĩ. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Na nĩ ũndũ harĩ o wĩra ũngĩ ndĩraruta rĩ, he bata njikare thĩ. Haya, hena issue ya offering, tithe, na thanksgiving. Deacons, nĩ ũndũ wa tũtarĩ mathaa. Deacons tũkĩrai na ihenya. Na mũndũ mwene ũtũnyitĩra massive basket nĩ ũndũ wa family ĩyo yũrĩirwo nĩ mũciari. Praise and worship. Kana kwaya wale married kwaya na twambire mweno yetha tuke turigiti wa wendo na tugi waku nyotorutete koraya mono twaigane wega urotugira twacokia ngatho kuri we Ngai nĩũndũ wa wendo na tugi waku nyotorutete koraya mono twaigane wega urotugira
Wale wako na tithe, Thanksgiving, wakuje tuombe pamoja. Kanisa tusimame. Let us pray. Niwega ithuĩ mwathani to Jesu Kristo nĩ ũndũ wa tũgomania rĩngĩ haha baba wa matu-inĩ twĩcokeria ngatho makĩria nĩ ũtũmenya ũtũhe mũthenya ũmwe mũthamaki mũthenya ũtarĩ wonekana rĩngĩ baba wa matu-inĩ tũkĩrĩ mbere yaku Jehova na indo iria tũrathimĩte nacio either they being offering tithes or thanksgiving tũkambaria rĩtwa rĩaku Ngai na twacineana kũrĩ mũthamaki twĩgũthaitha ũtuĩke wa ũciĩtĩkĩra ũcirathima nigetha ithiĩ karuta wĩra waku mũthamaki kũrĩa twĩrĩte tũthiĩ tũkaruta wĩra baba wa matu-inĩ tũrathimĩre mĩciĩ itũ tũrathimĩre mawĩra maitũ Ngai ona makĩria baba wa matu-inĩ tũkahoya ũtũtongorie na ũtũhe ũhoro wa gũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa meciria ona thĩinĩ wa kĩroho mũthamaki mwega baba witũ kwĩna bamĩrĩ yũrĩirwo nĩ mamu wao twamahoera kĩrathimo gĩaku Ngai utuĩke wa kũmatoranĩria ona ingĩra ithenya-inĩ rĩu baba matu-inĩ rĩtigĩtwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki mwega we nowe Ngai na ũtirĩ Ngai ũngĩ we nĩwe hinya itũ mũthamaki mwega as a parish tũrakena twamenya harĩa tũkinyithĩtie Jehova na tũkamenya atĩ mĩtũrĩre itũ kana rũciũ rwitũ rwĩ moko-inĩ maku Ngai twakĩhoya gũikara ta kiugo gĩaku Jehova ona makĩria Jehova twegĩkinderio twĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku na nĩ wega-inĩ waku na mũhũ Jesu Kristo ahoya ona ningĩ twetĩkia amen. Tũthiĩte wega na rĩu tũgũkira ki nigetha tũhingũre mahingo maitũ tũigue tũgĩthomerwo mathoma maitũ merĩ ithoma rĩa mbere tũgũthomerwo nĩ mũndũ ũretwo Martin na egũtũthomera ibuku rĩa Joel tucoke tuthomerwo ithoma rĩa kerĩ kuma ibuku rĩa Mathayo tuguthomerwo nĩ mũirĩtu ũretwo Catherine and James nĩ megũtwĩra harĩa maratũthomera. Mwathani agocwo ithoma ritũ rĩa mbere Joel 1 kuma hau 1 nginya 12 namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1057 tũtwarane. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩrĩa yakinyĩrĩire Joel wa Pethueli. Tathikĩrĩriai ũhoro ũyũ inyuĩ athuri akũrũ na mũtege matũ inyuothe arĩa mũtũũraga bũrũri ũyũ. Matukũ-inĩ manyu ona kana matukũ ma maithe manyu rĩ kũrĩ kwagĩa ũndũ ta ũyũ. Tahei ciana cianyu ũhoro waguo ona ciana cianyu mũreke ciĩre ciana ciacio ona ciana icio ciacio ciĩre rũciaro rũu rũngĩ. Hinya kĩndũ kĩrĩa gĩatigĩtio nĩ ngigĩ rĩ nĩ kĩrĩku nĩ itono, nakĩo kĩrĩa gĩatigĩtio nĩ itono gĩkarĩka nĩ ndahi, onakĩo kĩrĩa gĩatigĩtio nĩ ndahi gĩkarĩka nĩ ciana ciĩhuruta. 5 arahũkai inyuĩ arĩa ariũ aya mũrĩre na mwanũke inyuĩ anyui a ndibei inyuothe, nĩ ũndũ ndibei ĩrĩa ĩrĩ mũrĩo nĩ thengu ĩkahurio ĩrutwo o tũnua-inĩ twanyu. Nĩ ũndũ he rũrĩrĩ rwambatu rũke gũkũ bũrũri witũ na ruo nĩ rwa nyamũ ihinya itangĩtarĩka na magego macio
mahana ta magego ma mũrũthi na makamburu macio makaraiha o ta ngatia nene. Mũgwanja, mĩthabibũ itũ rĩ nĩ imĩanangĩte, nayo mĩkũyũ itũ ikamĩũnũra makoni biũ. Ĩĩ ti itherũ imĩũnũrĩte makoni mayo, nayo ĩgatigwo ũtheri, igacoka ĩkamĩunanga, nacio honge ciayo igatigwo irĩ ngengecwa theri. Inyanya, rĩrai o ta mũirĩtu ũkũrĩra eyohete tama wa ikũnia agĩcakaĩra mũrũme ũrĩa ũmũkuĩrĩire o erĩ matanakũra. Kenda, magongona ma mũtu ona ma indo iria irutagwo cia kũnyuo nĩ magu biũ, magatiga kũrutwo kũu nyũmba ya Jehova. Nao athĩnjĩri Ngai arĩa matungatagĩra Jehova makagwarwo nĩ kĩeha. 10, mĩgũnda nĩ mĩanange, naguo bũrũri wothe ũkagwatwo nĩ kĩeha, nĩ ũndũ ngano nĩ nyanangĩku, nacio thabibũ cia gũthondeka ndibei ikoma, ningĩ maguta makanyihanyiha. 11, atĩrĩ, arĩmi a mĩgũnda nĩ aconoku, nao acehi a mĩthabibũ makarera na kĩgi nĩ ũndũ wa wathima wa ngano. Ona cairi nĩ ũndũ magetha ma mũgũnda nĩ morĩte o kũũra. 12 ya mũico, nayo mĩthabibũ nĩ kũũma yũmĩte, nayo mĩkũyũ ĩkahoha, ningĩ mĩkomanga na mĩtende ona mĩcungwa ĩkoma hamwe na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe ya mũgũnda. Ningĩ ciana cia andũ a bũrũri nĩ ithirĩirwo nĩ indo ciothe iria icikenagia. Amen. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩu tũkũrĩona ibuku rĩa Mathayo 13 twanjie kamũhari ga 24 nginya 30. Namba cia gũtara nĩ 1,120. Matthew 13 verse 24 to 30. Nake akĩmũhe ũhoro na ngerekano ĩngĩ, akĩmera atĩrĩ, ũthamaki wa igũrũ nĩ wa kũhananio na mũndũ ũrĩa wahandire mbeũ njega mũgũnda-inĩ wake. Na rĩrĩa andũ marĩ toro, thũ yake ĩgĩũka ĩkĩhanda itindie onarĩo hamwe na ngano ĩgĩthiĩra. Na rĩrĩa ngũha ciamerire igĩciara-rĩ, hĩndĩ ĩyo itindie narĩo rĩkĩonekana. Na ngombo cia mwene mũciĩ igĩũka ĩkĩmũũria atĩrĩ, mũthuri ũyũ, githĩ ndwahandire mbeũ njega mũgũnda-inĩ waku? Kaĩ itindie rĩkiumĩte kũ? Nake akĩmera, nĩ mũndũ ũrĩ ũthũnanie wekire ũguo. Nacio ngombo ikĩmũũria atĩrĩ, nĩ ũkwenda tũthiĩ tũkarĩmunye tũrĩcokererie hamwe? Nowe akiuga, aca. Nĩ ũndũ hihi rĩrĩa mũkũmunya itindie mwarĩmunyanĩria na ngano, reke ĩkũranĩre hamwe o cierĩ nginya hĩndĩ ya magetha. Ona hĩndĩ ĩyo ya magetha nĩngera agethi, ambai mũmenye itindie mũrĩcokererie hamwe, mũrĩohe itie cia gũcinwo, na mũcokererie ngano ikũmbĩ rĩakwa. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo rĩngĩ. Tũgũthiĩ na mbere hau, tũkũrũga mĩhari 6 na tũthiĩ nginya mũhari wa 36 na tũkinya nginya 43. Nĩ Mathayo 13 kuma kamũhari ka 36 nginya ka 43, na ndĩretĩkia twĩ hamwe na tũgũthoma hamwe.
ati hĩndĩ ĩyo agĩtigana na kĩrĩndĩ agĩthiĩ agĩtonya nyũmba, nao arutwo ake magĩũka kũrĩ we makĩmwĩra atĩrĩ, ta tũtaũrĩre ngerekano ĩyo ya itindiĩ rĩa mũgũnda. Nake akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ, ũrĩa ũhandaga mbeũ ĩrĩa njega nĩwe mũrũ wa mũndũ, naguo mũgũnda nĩ gũkũ thĩ, nacio mbeũ icio njega nĩcio ciana iria cia ũthamaki, narĩo itindiĩ nĩrĩo ciana cia ũrĩa mũũru, nayo thũ ĩrĩa yarĩhandire nĩyo mũcukani, nayo hĩndĩ ya magetha nĩyo ithirĩro rĩa mahinda maya, nao agethi nĩo araika. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, o ta ũrĩa itindiĩ rĩgũcokererio rĩgacinwo na mwaki, ũguo no taguo gũgekwo ithirĩro-inĩ rĩa mahinda maya. Mũrũ wa mũndũ nĩ akarekia araika ake, nao nĩ magacokereria maũndũ mothe marĩa mahingithagia ũndũ, ona andũ arĩa mekaga ũũru, moimio kũrĩa athanaga, mamaikie icua-inĩ rĩrĩa inene rĩa mwaki. Kũu nĩkuo gũkagĩa kĩrĩro na kũhagarania magego ya mũico. Hĩndĩ ĩyo nĩyo arĩa athingu makara o ta riũa kũrĩa ithe wao athanaga. Ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Icio nĩcio ciugo cia Jehova. Ngai arathime ciugo ciake theru, narĩo rĩĩtwa rĩake rĩgocagwo hĩndĩ ciothe. Mwathani agocwo. Thank you. Athomi aitũ nĩ gũtũthomera wega ũguo. Rĩu tũgũkĩra tũine rwĩmbo rwa gwĩta mũhunjia rũrĩa rũroima nyĩmbo ici njerũ namba 50 na icio ngũrũ namba 40. Niĩ ndĩ mũnyotu. Moyo
tũrĩa nyotu nĩ kiugo gĩaku Mwathani mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ ngoro citũ nĩ ciĩrirĩire mũno Ngai kũigua kumanagia na kũrĩ we gĩũke Ngai nĩgetha ũtwarĩrie na nĩgetha ũtwambararie kũrĩa ngoro citũ cinamĩte na nĩgetha Ngai ũtũhonokie kũrĩa ithuĩ Mwathani tũrorete gũthira gĩa hamwe na ithuĩ na tũgĩthikĩrĩria kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tũhoana tũcokia ngatho amen hũrĩra Jesu rũhĩ ũcoke wĩikare thĩ Ngai witũ nĩ mwega nĩ atwĩkĩte maũndũ mega ona mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ wa kiumia njĩtagwo Lucy wa Ben kĩarie harĩa na nĩ ũcio kũinaga haha ndikũmwĩra arũgame rĩngĩ nĩ we woinire haha atũririkania rwĩmbo rwa na hau kabere na tũrĩ aciari twĩ hamwe nake Ngai nĩ atũrathimĩte na ciana 5 na nĩ tũcireraga wega tũtigatigwo na inya tondũ kamwe nĩ kahurũkirio nĩ Mwathani na Ngai witũ nĩ atwĩkĩte wega na agathiĩ na mbere na gũtũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ tũgũthiĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ no toguo twathomerwo nĩ harĩ rwĩmbo tũinaga na praise team haha tũkaina atĩrĩrĩ imera iria ciarĩirwo nĩ itono nĩ niĩ Ngai ndĩroka kũrĩha imera iria ciarĩirwo nĩ itono nĩ niĩ Ngai ndĩroka kũrĩha nĩ ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ nĩ ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ na ndiraikara nĩ ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ nĩ ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ Ngai witũ nĩ aroka gwĩka ũndũ mwerũ gũtiramakania harĩa tũkinyĩte thĩinĩ wa kĩhonoko gitũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ona thĩinĩ wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie maũndũ maingĩ mũno ta bũrũri wa Kenya Ngai nĩ aroka gwĩka ũndũ mwerũ gũtiramakania irĩtwo nĩ itono ikarĩo nginya ha ona kũngĩkinya irĩtwo ikarĩo nginya mĩri Ngai nĩ aroka gwĩka atĩa aroka gwĩka ũndũ mwerũ nĩ kũrĩ na mwĩhoko ũcio nĩ tũgũthoma nĩ tũkoretwo tũgĩbundithio ũhoro wa fruitfulness our theme ĩkoretwo gĩtwĩra planted for fruitfulness na mweri wa June nĩ tũgũthoma ũhoro wa journey to growth na kĩndũ gĩothe gĩgĩkũra nĩ kĩrĩ challenges nĩ kĩrĩ maũndũ maingĩ mũno ona arĩa tũrĩ aciari thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ũkĩrera mwana nĩ oĩ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mokanagia na kũrera mwana mũndũ nĩ akenaga mũno akĩintroduce twana twake nĩ tuo tũtũ kana akiuga ndĩ twana tũigana ũna no nĩ harĩ challenges iria ciũkaga na mũndũ gũkorwo atĩ nĩ mũciari wa ciana icio ona kũhota gũcirera koguo nĩ tũgũthoma ũhoro wa dangers during growth kana mogwati marĩa makoragwo marigicĩirie mũndũ agĩkũra kana kĩndũ gĩgĩkũra dangers during growth thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli rĩandĩkirwo nĩgetha rĩrĩ andũ ũhoro wa mehia na nĩgetha rĩmaririkanie nĩ kũrĩ na mwĩhoko na ningĩ tũgacoka tũkaririkanio nĩrĩo atĩ nĩ kũrĩ na hinya wa mahoya ona kwĩhinga ũndũ wa mbere tũngĩamba kuona thĩinĩ wa mogwati marĩa makoragwo thĩinĩ wa kĩndũ gĩgĩkũra kana mũndũ agĩkũra ona ithuĩ kuma rĩrĩa mũndũ ahonokire kana ona arĩa matahonokete tũgĩkũra thĩinĩ wa maũndũ maitũ thĩinĩ wa mũtũrĩre ona mũndũ agĩkinya nĩ gũtonga akinyie ũtonga fulani nĩ harĩ stages akoragwo agerete nĩ harĩ challenges akoragwo mũndũ ũcio agereire so one of the points about dangers during growth ũndũ wa mbere nĩ disaster na thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli nĩ twathiĩ ho na tuona Joeli mũrũ wa Pethueli akĩarĩrio nĩ Ngai na Ngai akamwarĩria akĩmwĩraga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ kwa igwĩka ũndũ ta ũyũ nĩ ngwenda inyuĩ athuri akũrũ na andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ maronekana nĩ kũrĩ kuoneka ũndũ ta ũyũ na agathiĩ na mbere akĩmera atĩrĩrĩ andũ a Juda imera citũ ciothe nĩ ikinyĩte handũ ikarĩo nĩ ndahi ikarĩo nĩ ngigĩ ciambĩrĩirie na kũrĩo nĩ ngigĩ igacoka ikarĩo nĩ itono kĩrĩa kĩarĩ gĩtigaru kĩnini rĩ gĩkarĩo nĩ ndahi na rĩu ningĩ mĩri ĩrĩa yatigarĩte rĩ ĩkaumũkanio nĩ ciana cia ciĩhuruta nĩ mũrĩ mwaigua ũndũ ta ũyũ thĩinĩ wa Kenya rĩ nĩ mũrĩ mwaigua ũndũ ta ũyũ economy ĩthiĩte ĩgatuĩka nĩ yaritũhĩra kila mũndũ nginya ũrĩa waiguaga te sawa nĩ mũrĩ mwaigua ũndũ ta ũyũ
Ngai witũ nĩ aroiga atĩ nĩ kũrĩ na ũndũ mwerũ aroka gwĩka. O toguo erĩire rũrĩrĩ rwa Juda through mũnabii ũyũ wĩtagwo Joeli. Ona ithuĩ andũ a Kenya nĩ tũgũtuĩka kuona maũndũ mega. Ona we thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ũndũ ũcio ũroneka tarĩ disaster, ũndũ ũcio ũroneka tarĩ kĩng'ũki gĩtangĩthira. Ona no korwo nĩ mũrimũ wagweteirwo nĩ ndagĩtarĩ. Na mũrimũ ũcio ndagĩtarĩ kuma kwĩra nĩ ũĩ, nĩ ũkoretwo ũgĩtuĩria na ũkamenya niĩ ndingĩũhona kana ndũhonagwo nĩ andũ arĩa angĩ. Tamaka, that is not a death sentence. Na nĩguo tũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa TE. Ndĩ mũrutwo wa TE, Advanced Diploma, kĩrathi kĩa Rema Group. Na mũtongoria witũ nĩ geithia andũ. Ndahota kũingatwo kĩrathi. Head teacher ũngĩaga kuuga nĩwe, wahota gwĩkora rĩu ningĩ mande ndũrĩ cukuru. Thengio mũno Eric nĩ gũkorwo wĩ mũtongoria witũ. So nĩ tũkoretwo tũgĩthoma ũhoro wa rĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agĩa na disaster, kana ũndũ wa mũritũhĩra mũno, mũndũ ũcio nĩ aingĩraga depression-inĩ. Na andũ aingĩ nĩ makoragwo matekũmũ-understand. Na mũndũ ũcio nĩ akoragwo rĩngĩ atekwĩmenya onake we mwenyewe. Koguo ihinda rĩu nĩ rĩkoragwo rĩ iritũ mũno. Mũndũ ũcio angĩgetĩkĩra atĩ nĩ ndagereire ũndũ fulani, rĩngĩ nĩ gũkwĩrwo nĩ mũndũ wendete, rĩngĩ nĩ mũrimũ ta ũcio tũraiga ĩyo ĩtakoragwo nĩ ĩrĩ ndawa ya kũnyihanyihia makari, no gũtirĩ ndawa ya kuga atĩ mũndũ ũcio nĩ ahona. So gũgatuĩka mũndũ aigua atĩ nĩ erwo nĩ ndagĩtarĩ mũrimũ ta ũcio nĩ wakinya, akanjia despair, akanjia gũikara in denial, mũndũ ũcio akaga kwĩĩtĩkĩra. Disaster. Rora ũcio ũngĩ ũmwĩre disaster. Ugakinya handũ mwana waku ũrehokete mũno roĩ nĩwe the best boy, the best girl in the world. Gũkagĩa na disciplinary issue. Onawe ũkĩgeria kũmĩface ũguo ũgaconoka. Before no kinyĩte cukuru, you can't handle it. Ũrarĩra toguo twerwo mũirĩtu akĩrĩrĩra mũthuriwe matakũrĩte. Mahikania agacoka magaikara hanini, mũthuri ũcio akahurũka. Mũirĩtu ũcio angĩkorwo akĩrĩra na ruo rũnene mũno. Koguo ihinda rĩu we wĩ mũciari kana niĩ ndĩ mũciari, hĩndĩ ĩyo wetĩrwo mwana ena disciplinary issue, na we onawe ndũrĩ weka ũndũ ta ũcio, ona ndũrĩ wa kũigua rũrĩra-inĩ rwa kwanyu, ũgakũritũhĩra mũno, ũkarĩra ta mũhiki ũcio ũrĩirwo nĩ mũthuriwe ũnyinyi-inĩ wake, ũkarĩra maithori matangĩhota gũthimĩka. No Ngai aratwĩra atĩa? Atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ararekereria mwĩhoko. God is restoring our hope. Indo citũ nĩ thiru, mĩgũnda itũ na ndĩrĩ na magetha, twetereire tũgethe, nĩ nine ciothe nĩ itono na ndahi na ngigĩ. Ihinda rĩrĩ Ngai witũ aratwĩrĩra mwĩhoko. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo rĩ, twerwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũmwe nĩ Jesũ aheanaga ngerekano, akiuga atĩ nĩ kwarĩ na mũndũ ũmwe wokire akĩhanda ngano. Ahanda ngano na agĩthiĩ na akĩhurũka, we nĩ ahanda ngano etereire kamera. Ũtukũ rĩrĩa rĩ toro rĩ, gũkĩgĩa na thũ ĩyo gĩũka ĩkĩhanda itindiĩ kana thawani. Yoka yahanda rĩ, ihinda rĩu ĩrahanda rĩ, ũreciria ndungata ĩrĩa Ngai ĩ toro nĩ ĩramenya? Ndĩramenya, no nĩ ũgwati ũmĩerekeire ndungata ĩrĩa. That person ũrĩa wahandĩte ngano njega arorereirio disaster, no ndaramenya tondũ wa kĩ? Tondũ etoro. Tũthiĩ point itũ ya kerĩ. Dangers. Another danger is slumber. Toro. Sleeping. Na toro wĩ cama reke ndĩmwĩre. Rĩmwe wĩiguaga aramu yarĩra, ona to nĩ harĩa ũigagĩrĩra thimũ, wĩkaga ũguo na guoko ũgakahinya. Ũkĩoĩ thimũ ũrĩa igana nĩ ũĩ, na nĩ ũĩ harĩa gakũhinya ĩkire gakoragwo. Reke ndĩmwĩre gũkĩra nĩ kũritũ. Gũtirĩ mũndũ ũtang'ang'anaga gũkĩra. Ona twana arĩa mena twana ta niĩ, kangĩgokĩra kauge rĩu atĩ rĩu nĩ gwĩkĩra uniform kena thayũ, nĩ wĩra mũnene. Na nĩ njũĩ ona inyuĩ nĩ mwana tũrera, ona ithuĩ tũkamũgia mũno tũgĩũkĩra. Nĩ tondũ toro wĩ cama mũno. Ũyũ ahanda rĩ, agĩthiĩ na akĩhurũka na agĩkoma, nĩ ikũmera. Hĩndĩ ĩyo arĩ toro rĩ, nake ũrĩa mũru eha wĩra. Kai, ndũrore ũcio ũngĩ ũmwĩre ndũgakome toro. Ndũgakome toro, arauka narua, wacoka nĩ ũgũkorererwo nĩ mũthĩ waci. Ndĩrakwĩra wakoma kana nĩ wĩra-inĩ waku, you will not succeed.
Ũngĩenda nginya biacara yagĩrĩre ndũngĩhingũra thaa 5 ũrĩkora arĩa mahingũrire thaa 2 mathũkũmire. Ona angĩkorwo nĩ cukuru angĩkorwo kũrĩ mũndũ ũrathoma ta ithuĩ tũrathoma ti tũtingĩra na tũkinya thaa 10:30 na niĩ nginya thaa 10:50 na kũu ũguo ngũkora madiscussite makarĩkia nengerwo karatathi magĩka kĩgeranio nĩ twĩkaga weekly test ndanengerwo rĩ ngũnyita cigana out of 20 we ũgĩciria mwarimũ Kamura ingĩnyita ta cigana na andũ acio nĩ madiscuss ta 5 aya angĩ othe 20 na niĩ tondũ ndaingĩra 450 rĩ ngũnyita ciakwa icio ĩyo ĩtagwo atĩa CBE nĩ arĩa marathomithia CBE ĩtagwo atĩa below expectation mũndũ wĩna below expectation yo nawe korwo nowe ũkĩandĩka na wĩra wa muoya ĩra ũcio ũngĩ ndũgakome hĩndĩ ũrakoma nĩguo nayo thũ ĩroka kũhanda maũndũ marĩa moru. Mwana waku no ariganĩirwo agĩthire university alienda campus nĩ mũnene rĩu ti rĩrĩa wamũhũra gathiĩ Sunday school nĩ warekereria nĩ wakoma nake ngoma wĩra-inĩ akĩhanda. By the time you wake up, oh God, your daughter is wanted. Kairĩtu gaku wendete kĩmwana gĩaku wendete nĩ kĩaingĩrire njohi-inĩ wĩ toro. Twĩ toro Ngai arotũteithia. Do not sleep. Tafadhali tusilale. Mĩciĩ-inĩ itũ tũtigakome. Tondũ the moment wakoma ũguo ona kĩhogonoko-inĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ngoma ũkaga kuonia hiki kile na kile. Na nũĩ harĩa andũ agerire we agakũririkania otangĩgerio takĩrĩ mũkũrũ ndwagerire harĩa nũĩ nĩkĩ ũgĩkomire we awake nĩ ũrathoma kiugo kĩa Ngai we awake nĩ ũrahoya rĩrĩa andũ arĩa angĩ metoro na kaingĩ mũno by the way rĩmwe tũrĩ andũ nĩ ũkageria kũhoya ũkakora ciugo nĩ irecokera rĩu nĩ ũrigane nginya hakiri nĩ ciũrire. Mahoya nĩ maritũ. Prayer is work that works. Mahoya nĩ maritũ. No nawe wamĩki kũhoya ũhoere mwana ũcio waku ũhoere bũrũri wa Kenya ũhoere kanitha wa Ngai there will be success na nĩ gũgũkorwo na thayũ. Ona indo irĩtwo nĩ itono igathira nginya meri no irĩmera rĩngĩ nĩ tondũ wĩna mwĩhoko kũrĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Tũgũthiĩ point ya gatatũ. Parting. Hĩndĩ ĩyo wĩ party-inĩ kana ũkenete mũno rĩ ta rĩu haha ibuku-inĩ rĩa Joeli rĩ he handũ twathoma herwo atĩrĩrĩ atĩ andũ aya Juda rĩ marerwo mokĩre matige kũrĩo nĩ ndibei nĩ tondũ nĩ gũkwaga mĩthabibũ ĩngĩ ya gũthondeka ndibei ta ĩyo manyuĩte nĩ tondũ indo iria nĩ irĩirwo nĩ itono nao megũkũ magĩkena nĩ manyuire ndibei nĩ makenire. If you read in verse 6 hĩndĩ ĩyo marĩirwo nĩ ndibei hĩndĩ ĩyo nĩ gũkena marakena na kuo kũrĩa irĩirwo nĩ itono Joeli mũrũ wa Pethueli nĩ hĩndĩ aranĩrĩra atĩrĩrĩ imera ciothe nĩ irĩirwo nĩ itono na kĩrĩa gĩgũtigarĩte kĩarĩo nĩ ndahi kĩrĩa gĩgũtigarĩte kĩnini rĩ ciana cia ciĩhuruta cioka cia cimunya. When you are parting, by the way nĩ wega kwĩrora mũno rĩrĩa ũrakena. Always be prayerful. Hĩndĩ ĩyo wetereire kaũndũ kega mũno in your life, a graduation of your daughter. Ta hĩndĩ ĩyo he kanyamũ kangĩ ndĩrona gagĩthiĩ viral. Mũirĩtu akinya miaka 18 sijui kama mlikaona akinya miaka 18 rĩ akareherwo mũthogoto akerwo gucia happy birthday akainĩrwo akagucia rĩa mbere 1 2 makenete hĩndĩ ĩyo twĩ haithuĩ children are parting na ithuĩ twĩ mwena ũrĩa we are parting with our friends during party. Na ciana nyingĩ citũ tondũ nani nĩ ngereire ho ciũragĩra party-inĩ ni tumeenda bash sijui ya so and so bas ona ithuĩ andũ agima rĩngĩ twathiĩ handũ hena sherehe fulani twathiĩ hau maũndũ hĩndĩ ĩyo no gũthũka marathũka rĩngĩ mĩciĩ gwitũ ũrĩa tũtigire to tũtinatiga andũ makĩmarora kana tũtigire na tũtinatiga twera Ngai take over there kũrĩa tũthire rĩngĩ gũkena ithuĩ twĩna Ngai no arĩa tũtigire nyũmba nĩ hĩndĩ marehire angĩ rĩu nĩ hĩndĩ
maundu moru me iguru waku nyumba in your territory na we muhonoku we wendete Ngai ona mehia we mutire ndugu ugicoka kuu ne gutheru muno na mena thayo no ndu uria gwatinda kuhana. So partying, when you are partying, before you go to that party ira Ngai kaundu iguru ria ciana icio watiga nyumba iguru ria andu acio ratiga na thutha kuria naku arathiere, tell God about something about them. Tugithi kuu Mwathani mehia ututeithie muno kurekania namo, ututeithie muno tutikaime njira-ini ciaku ona tugikenaga. During party maundu maingi ni mathukaga muno. Undu ungi utumaga, another danger is depression. Na ningumigwetete handu depression. We are in point number 4, dangers during growth. Na tondu growth yekere maundu maingi ri ni urahuthira indo ciaku, ni urahuthira space iria winayo, meciria ni engaged, ni wakinya handu ni hagia na ka disaster. To ni tugire ni hari oka number 1 disaster. Ni hagia na ka disaster. Ni waremwo ni gugetiria. Ni undu wa haria tugire haslamba. Point number 2. Na partying. No waima patire. Mundu aimaga party anogete. What is the next thing that you do? Yes. Ugoka wewe igirire. Hindi onake uria muru. Ni hindi wira-ini guthukia maundu maku na kumaharagania. Let us be alert, people of God. Rekei tuikare tuiguite na nigetha maundu maitu ngo magibanga kumaharagania na ke Ngai mwena uyu ungi ni hindi aramatirira makabambatira. Mwathani arogocwo. Yeah, point number 4 twaiga ni depression, bitterness of loss. Hindi ukoretwo wambararitio ni Ngai ikiro na ni urutaira wira ringi ka biashara gaku kana mwana kana bururi ta uyu witu turutaira wira muno, maundu ni maingi ona kanitha wa Ngai ni turutete wira muingi ona twe kanitha-ini wa Ngai, but oriri twathie kwamukira thumbiri, oriri wathie kuoya tenda iria nene muno ri kiundu gigoka ukaremwo ni ku overcome depression inaingia. Na ni hinya muno mundu aige ndi na depression ati right now uge ni riu haha ndi mundu kaingi aigaga ndari because maybe you realize later. Ni hinya muno no uteithirio ni aratoguo andu around you mena ugi wa counseling kidogo maji kuona na murata witu ndarathie wega. There is also a story irari social media, trainer omwe wa swimming ri kwina macindano gugituika andu madive nigetha gucindanwo, akirona murutwo wake ni hindi maruga ri ta ithuĩ tuthia competition cia arimu ĩ tugagĩrĩria ta ciana icio. By the way wako ni John umaraini-inĩ John ciana ingĩ ikiuga John ona ni koragwo hau John ahotane. So this trainer onake aroraga murutwo wake ni guthambĩra mathambĩraga etereire Ngai aricomoka ri to ni kwamba ku dive macoke mathie makinye muico make dive. Akirora ogu akiona murutwo wake ni amui, akirona ni a dive imeisha 30 seconds hajarudi, 40 seconds, 1 minute hafikishangi hapo ndakinyagia hau. No nginya uko kwina undu moru ndamakire kana kwari na competition arugire mai thĩinĩ trainer wake agithia gikora mundu wake ri asinikire kuria ni riera araga agithia kimunyitira njohero-ini then akihura mai na maguru na moko akimutwara nginya to the surface. Hau neho riu competition ya muiretu ucio yathirire tondu arari muiretu in that analogy. Na niguo gwenda tuone atiriri how good are you to your friends ati makirikira oguo magithie the hanini na mage kumira ni uramenya. How good are you to your friends? Kana we ona we waku gani ikarange nigetha aria mahote. May God help us. Na nigetha murata waku kana wakwa akirikira oguo ni uramenya ndagika ciake ikoragwo ire igiri. Uyu ona ngigerera undu uriku wone mweri ni wathira na rio haria aca uyu si yeye. Let me go for him, let me go for her. Na kanitha witu gatuika complete. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Depression. Number 5, grieve. Hindi no ata indo ciaku ri, hindi no indo ciaku ciario ni itono, hindi no wahandirwo thawani kuria in the book of Matthew uguo twathoma, hindi no maundu maku mathukio ni uthiaga ukagia na grief.
Ukaje rĩu gũcakaya. Na gũcakaya kũu nĩ gũkaga na maũndũ maingĩ. Maybe you lose a loved one. Na no tũrathoma maũndũ mau thĩinĩ wa TE. Kwĩ mũndũ ũngĩkua thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ehere ũguo. Na reke ngwĩre ũngĩkarikava. I once lost a loved one. Na ũngĩkarikava maybe inachukua miaka kama 2, 3. Ukiraga ũguo waririkana Ngai. Ng'ania witũ. Maithori makeita. Na maybe it is 2 years, 3, 4 years ago. Grief. Rĩrĩa indo ciaku ciora, biashara, Ngai witũ atwaragĩria na kiugo na maũndũ maingĩ mũno. Koguo niĩ ngiuga ũhoro wa indo citũ ikĩora rĩ, we hakiri ciaku ciĩkwe kĩrĩa Ngai araria nakĩo igũrũ rĩaku. There's something you might have lost in life. Na nĩ ũrarora ũguo kona there is no more hope. Ũkiraga ũguo we grief-inĩ. Nĩ hĩndĩ maithori marĩ maingĩ thĩinĩ wa ngoro yaku. No ithuĩ twakuonana gũkũ nja, tũrakuona we strong. Hatujui unalia kwa roho. Hatujui unaumia. Ithuĩ tũrona mũndũ tũthekagie. Lakini wewe in your secret praise you are grieving. Ngai witũ atũteithie mũno. Na nĩgetha tũcokerie kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko. Point number 6 is weeds. Weeds. Weeds ne taria. Weeds. In verse 25, reading in Matthew 13, verse 25, an enemy came and sowed weeds among wheat and went away. Na hĩndĩ mũndũ arahandirwo ria, maũndũ maroka makahandwo thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, na ndaramenya. Na nĩ ũndũ wa gatoro karĩa ũikare ũkĩririkanaga point iria tugire harĩa mbere. Hĩndĩ ĩyo ria rĩroka kũhandwo rĩ, hĩndĩ ĩyo ũrĩa mũrue wĩra-inĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ kũgĩaga confusion. Tondũ we ũrarora maũndũ marĩa mandigicĩirie akĩrĩ mega. Gũtakĩrĩ ũndũ mũru haha. I'm not feeling any pain. But wait until it matures. Ngai ũgoka kũ realize, kumbe nĩ kwarĩ na thamani. Kumbe nĩ kwarĩ na kĩna. So nĩ twĩyũmĩrĩrie mũno thĩinĩ wa Ngai. Na tũmenye atĩ ona hĩndĩ ĩyo kwĩna confusion. Ona hĩndĩ ĩyo nditi nene mũno. Ngai witũ no arĩtũiguaga na nĩ arĩtwambararia. Mwathani arogocwo. Ida rĩrĩ nĩ kwenda tũmenye atĩrĩrĩ. Thĩinĩ wa ithoma rĩu part ya kerĩ, nĩ twerwo mũhandi ũrĩa wahandaga nĩ mũrũ wa mũndũ. Nĩ tweretherwo hau. Let me mention it. Mũndũ ũrĩa wahandaga rĩ, the sower, tondũ nĩ merirwo atĩrĩ, mathire makĩũria Jesu. Ũguo kuugaga ũhoro wa itindiĩ rĩ, ta twerethere wega ũrĩa ũkuugaga. Jesu nake akĩmera, nona mũhandi ũcio nĩ mũrũ wa mũndũ. Nakĩo gĩthaka kĩrĩa kũhandaga thĩinĩ wakĩo rĩ, it is the world. It is you people. The field is the world. Nayo mbegũ ĩno njega rĩ, nĩ andũ aya honoku. Inyuĩ mwendete Ngai. Nĩ Jesu ũramera, ũramainterpretera harĩa parable ĩrĩa. Acoka amera atĩrĩrĩ, na rĩo ria rĩrĩa rĩ kana itindiĩ rĩrĩa rĩ, nĩ andũ arĩa oru. Nayo thũ, the enemy ũrĩa ũgũkĩte kũhanda itindiĩ rĩ, nĩ ũrĩa mũru. It is the devil. Aramerethera kamera atĩrĩrĩ, na rĩo ihinda rĩa magetha, it is the end of age. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa gũgakorwo na kũhobanĩrio, ithuothe tũkĩoywo. Ngai nake nĩ agatũma the harvest workers, nao nĩ araika, nĩ magoka meyoere, andũ arĩa athingu, the faithful ones, na twerwo atĩa tũkĩrĩkia. Nake ũrĩa wĩna matũ nĩ eke atĩa? Makũigua nĩ aigue. Ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa wĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ. Ũrĩa wĩna matũ nĩ aigue. Nĩgetha ndakanakorwo arĩ ũmwe wa aya rĩrĩ, haha twathoma wa kũhagarania magego. God has given you a chance. Ngai nĩ akũhete ihinda nĩgetha we ũgĩe na ihinda rĩa kuga niĩ nĩ nderira mehia maũndũ marĩa mothe ndaneka matekwendithia matendetwo nĩ Ngai, rĩu nĩ hĩndĩ ya kwĩrira. Ũrĩa wĩna matũ nĩ aigue. Na nĩgetha agatuĩka wa ikenero. Ũrĩa wĩna matũ nĩ aigue. Tũtongorio rwĩmbo nĩ praise team. Jesu nĩwe ngo yakwa. Nĩgetha tũhoe tũinũke. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Tũrũgame tũine Jesu nĩwe ngo yakwa. Jesu nĩwe ngo yakwa. Mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ndiĩrogete tondũ we mwathi wakwa. Jesu nĩwe ngo yakwa. Mũtũrĩre-inĩ
conocague rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ enda kũhoya baba ũndirikanaga Shaitani aconokage irĩma cianeneha na mĩkuru yaingĩha ndirĩ ũgwatigĩtigĩra tondũ wĩ hamwe naniĩ irĩma cianeneha na mĩkuru yaingĩha ndirĩ ũgwatigĩtigĩra tondũ wĩ hamwe naniĩ rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ oraria na Ngai it is direct to Jesus. Onirikanage Ngai ona maũndũ maritũha Ngai ndirikanaga ona ndarindanio maĩ-inĩ maritũ Ngai ndĩ mathĩna-inĩ enda kũhoya baba ũndirikanaga Shaitani aconokage. Tũgĩthiaga na rwĩmbo rũu na thauti ya thĩ ĩtĩkĩra kũhingũra kanua gaku we nĩwe ũyũ ũrenda Jesu atuĩke ngo yaku mwena-inĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku we nĩwe ũĩ harĩa Ngai ũrenda atuĩke ngo yaku nĩ ciana-inĩ ciaku nĩ mũtũrĩre-inĩ waku nĩ mũciĩ-inĩ waku nĩ bũrũri witũ rĩrĩra Ngai na nĩgetha atuĩke ngo itũ mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wĩra-inĩ maũndũ maritũhĩte maũndũ magatuĩka rĩu nĩ ũrathiĩ ũka-grieve nginya rĩrĩa ũtaronwo nĩ andũ ĩra Ngai atuĩke ngo yaku. Tell God to be your hope. Tell God to be your salvation today. Ĩra Ngai akũhonokie kumanagia na ruo kumanagia na maithori marĩa ũrĩrĩte kwa ihinda iraihu aria na Ngai mwĩra nĩ woka mũthenya wa ũmũthĩ ĩtĩkĩra kũhingũra kanua gaku wĩre Ngai ũndũ ũcio ũkũritũhĩthire mũno ũndũ ũcio ũgũtindĩkĩte nginya ũkaga mwĩhoko ũndũ ũcio ũgũtindĩkĩte nginya ũraigua no ũrĩrire nginya ũraigua no ũkomire. Hallelujah. Ngai witũ igua kĩrĩro gitũ rũcinĩ mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ marĩa mahinyĩrĩirie ngoro cia andũ aku maũndũ marĩa mahinyĩrĩirie bũrũri witũ wa Kenya Ngai witũ kana nĩgetha ũtũhonokie githĩ tiwe ũrerire Joeli atĩ ndũkũreka andũ acio mathire githĩ tiwe ũrerire Joeli atĩ kwĩna mwĩhoko Ngai ithuĩ mwathani mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ithuĩ rũrĩrĩ rwa Juda. God, may you renew our hope today. May you lift up to a different level, oh God. Tũhe hinya mwerũ Ngai tũhotanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai na wĩ kĩhoti gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Jehovah, we worship your name. Hallelujah. Ngai witũ tũtikwenda andũ arĩa angĩ magĩthiĩ kuona matu-inĩ andũ arĩa angĩ magĩthiĩ ikeno mwathani atĩ tũtikanakinye kuo nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe kana ũyũ ũngĩ. Ngai witũ twehererie magerio twehererie moritũ Ngai marĩa mangĩtũma twage kuona hinya waku na riri waku. We worship you, Lord. We exalt your name on high. Jesu nĩ twagũtĩa nĩ wega nĩ gũtuĩka ngo itũ nĩ wega nĩ gũtuĩka hinya witũ Ngai witũ nĩ wega nĩ thengiũ mwathani. We worship your holy name. We exalt your holy name. Niwe gĩkeno gĩakwa Jesu niwe hinya wakwa niwe gĩkeno gĩakwa ona ingĩhumbu na nĩ ũrerirĩria kũgĩa na ngwatanĩro njerũ na Jesu Kristo rũcinĩ mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ wangĩkorwo nĩ wĩrirĩirie ũhonokio oya ikinya rĩa wĩtĩkio na nĩgetha ũke ndungata cia Ngai hoe hamwe nawe wangĩkorwo wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na nĩ ũraigua wĩna ũndũ nĩ wera Ngai no wende kũũrehe kĩgongona-inĩ. This is your chance. It is your chance. Jesu nĩwe hinya witũ Jesu nĩwe hinya wakwa niwe gĩkeno gĩakwa Jesu nĩwe hinya wakwa
kuru enuma yake iye nigetigera we hamwe nake. Wangĩkorwo wĩ hau na nĩ ũraigua no wende tũtanaima thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ũkorwo waneana mũtũrĩre waku kũrĩ Ngai atĩ we ndũkanakorwo harĩ ũrĩ wa itari wa arĩa magaikio mwaki-inĩ makahagaranie magego atĩ we ũgakorwo wĩ ũmwe wa ikenero. If you are one of those and you desire to see the Lord during that time of ages, that time of rapture, ĩtĩkĩra gũka mbere ya Ngai na nĩgetha tũhoe hamwe. If you are there and you want to give your life to Christ, kana nĩ ũraigua niĩ nĩ ndahonokete no kwaria harĩa nginyĩte rĩu I don't feel I'm born again, ũka mbere ya Ngai na nĩgetha tũhoe hamwe. Wa kũhonoka, come running before the Lord. Ndũkaigue to kũgucio na thutha nĩ tondũ wa maũndũ maya kana marĩa mangĩ. Just come before the Lord. Wangĩkorwo wĩ hau na nĩ ũraigua niĩ harĩa nginyĩte I need new faith, nĩ ndenda kwambatĩrio gĩkĩro kĩngĩ, come running in the presence of the Lord. Wangĩkorwo wĩna ũndũ mũritũ mũno kũritũhĩre ngoro-inĩ na nĩ ũraigua aca njĩrĩte Ngai rĩmwe, njĩrĩte Ngai merĩ, mĩaka ĩrĩ, mĩaka ĩtatũ, I have not yet taken it to the altar, rehe ũndũ ũcio mbere ya Ngai. And then we say the final prayer and we go home. If there is such a person, come before the Lord. A short chorus, praise team. Angurarine baraine cia muturire uyu ndokare wene otumbo ya. If you are there and you would want us to pray with you, continue with the song. Ni wega, ni wega. Otugi wa kuria onyigeire tarora tarora niugegagia ngoro yako muthenya niugegagia ngoro yako muthenya. Nĩ kwenda ithuothe tuwe mĩgambo itũ tũhoere bũrũri witũ wa Kenya. Say something about Kenya. Speak to God about the leadership of Kenya. Ĩra Ngai ũndũ. Na tondũ nĩ erĩire bũrũri wa Juda mwĩhoko, ona ithuĩ tũhe mwĩhoko mũthenya wa ũmũthĩ. Ona ithuĩ tũthererie njĩra na nĩgetha tũcangarare ta riũa. In Jesus name. In Jesus name. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa kũreka tũigue kiugo gĩaku mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Twagũtĩa Ngai na twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai wa tha nyingĩ. Ona maũndũ-inĩ marĩa mothe tũrĩ namo ta bũrũri, ona ta kanitha, ona ta individuals, ona ta families Ngai, twamarehe mbere yaku Ngai na nĩgetha twaũre mĩrigo na nĩgetha tũhote gũtungata na gũkwenda mũno makĩria. Gĩtwerũhĩrie hinya Ngai ona twambararie o mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Appreciate the Lord. Tarora, tarora, utui wa kuria onyi. He, nĩ twaigua kiugo na nĩ twakena na nĩ twarathimwo mũno nĩ kiugo kĩu na tũtingĩongera na tũtingĩruta. But the flow was so nice. Na twamenya ũguo. Ti that flow. Gũtirĩ mũndũ worĩra hau gatagatĩ-inĩ nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia ũguo. Tukuhiga mahoya maitũ ma muthenya wa ũmũthĩ na rwĩmbo namba 119 rũrĩa rwerũ, 191 rũrĩa rwerũ na 150 rũrĩa rũkũrũ. Rũgamai, rũgamai. Mũhonokia arogocwo. Mũhonokia arogocwo nĩ ithuĩ andũ ake kaĩ Wito na Jesu Ikwovoge wito Ona ido shode sito Twadone monene wito Prige mukuri Rĩtwa rĩa Jesu nĩ rĩega
Saitani na tiriri gotire ingehota gotuthukia tumwihokete nginya tene ithuothe andu ake tondu ni mutugitiri ninge mutwendi hinya wothe wa Saitani ona wana wake wothe ndugitungithania Jesu naria endete Mwathani ututeithie tukwihoka ewe wiki nginya tugathie nawe gwaku iguru nikuo twendaga gukinya na nikuo tugathakanio na tukanaga Jesu Mwathani ni twagucokeria ngatho na ni twagutia muno tondu wa wega waku. Thank you ni gututungatira na njira nene uguo Jesu. Makiria muno ni guturirikania ati ni tugakorwo ho hindi yo Mwathani Ngai wa matu-ini ugakorwo kihe andu aku muoyo na angi magakorwo magithangarania makihagarania magego. Jehova ni twagucokeria ngatho tondu ndunatwita tucoke na thutha uratwitire tuture hari we tondu rauga wira uria mwega wambiririe thiini witu we no we ugoka kurikira. Thank you ni tondu wa ndungata yaku ni tondu wa kumuhe kigo kina hinya uguo Mwathani umurathime no mwike wega no muongerere muno makiria Ngai ona ithuita kanitha wa mukuyu ni twacokia ngatho na ni twagutia na ni wega-ini no tugini wa Jesu Kristo twahoya twitikitie na twacokia ngatho wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani waku Ngai na yo ngwatanio ya Roho Mutheru roikana ithuru na hingo ciothe. Amen. Amen. Twakinya mwisho wa service ya muthenya wa umuthi na nie ngumutongoragiria njitagwo Wanjiru na ndi muhonoku ni njenda Jesu ni undu wa kuhonokia na kunyenda na kunjiguira tha na kunjirira muoyo wa tene na tene ati ona ingiaga kindu kingi giothe kire ingikondiririe ni menyaga ni njigiirwo muoyo wa gutura. Rekei tucokie ngatho ni tondu wa gikombe gia cai awa muthingu ni tondu ni wahunia maroho maitu na kiugo giaku. Ni twagucokeria ngatho tondu miri no ehutaga ni utuhete kindu gia kunywa Jesu ona kiria kingikorwo ho gia kurianiria. Twacokia ngatho tondu ithe ni utuhete twaririkana aria matari Ngai nigetha Ngai umaririkane no mahe na makiria muno ngoro iria itari na kirigiriro uciririkane ucihe kirigiriro gia kumwathani nigetha ona cio ihote kugia na hinya wa gutura. Twagucokeria ngatho na twagutia wegania no tugini wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Amen. Nyumetwa thutha nĩ nduma nene bara ciethuru